Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũthenya wa ira 1st of November, Samido nĩ arakũngũyagĩra birthday yake and a lot of people, mashabiki hamwe na arata na andũ a famĩlĩ yake joined him gũkũngũĩra his birthday. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ Samido nĩ arokire gũshare na followers ake messages cia birthday iria aramũkĩrire kuma kũrĩ ciana ciake na Eddie, messages he shared with his fans kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria na atiga andũ aingĩ na gĩkeno kĩnene. Eddie herself did not wish Samido any message ya happy birthday kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria, na kuona ti mũtugo wake gwĩka ũguo, andũ matinatindanĩra. But for Karen Nyamu, who is always making huge gestures kũrĩ Samido maita kwa maita gũkũ nenda-inĩ, na makĩria rĩrĩa Samido aragĩ celebrate his birthday, nĩ aratigire andũ na ciũria nyingĩ mũthenya wa ira thutha wa kũ ignore Samido's birthday. Rĩta kĩroko kĩa ũmũthĩ, Karen posted mbica ĩno ya a blue themed cake yandĩkĩtwo Chelsea with no extra message, na aronania atĩ nĩ araririkana nĩ mũthenya wa 33rd birthday ya Samido. Na kĩrĩa gĩtigire andũ na ciũria makĩria nĩ kuona Samido ignored that message kuma kũrĩ Karen Nyamu, kuona Samido reposted pictures na videos cia arata ake ta DJ Dibul, brother yake Karis Magic, hamwe na ciana ciake na Eddie. All that he reposted nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, leaving out this cake gesture ya Karen Nyamu ĩrĩa Karen arapostĩte akĩwish Samido a happy birthday, thutha wa fans kũ note that Samido nĩ aregire kũ repost message ya Karen Nyamu ĩrĩa aragĩkorirwo akĩmũwish mũthenya wa ira. Na this cake nĩ akorirwo agĩtindĩkwo na ciũria, mashabiki makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere kana gĩtũmi gĩa Samido gũkorwo akĩ ignore message ĩyo ya Karen Nyamu. But Samido, ũrĩa ũkĩrĩ mũtugo wa gũgĩcokia mĩguĩ ya ũtukũ harĩa akĩgwĩra, akirĩte ki, no nĩ arathiĩ na mbere na kũ enjoy birthday yake na kũ repost mbica na videos cia andũ angĩ arĩa maramũ wish birthday, na icio ndakĩarĩtie tũgũcikinyia oro hau. Ikĩre tũcemanie in our next video. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra ndeto iria ireyumĩria gũkũ nenda-inĩ.